Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakunyihiria muno ni tondu ni uritha we Ngai mwene ũhoti. Wathani kahotwo ndikama rugendo-inĩ ndirwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga muno muno ndikũnjiyũria rĩtwa rĩrĩkano rĩa Jesũ, rĩtwa rĩrĩ thayũ, rĩtwa rĩrĩ thayũ, rĩu rĩtwa rĩrĩ thayũ rĩa Jesũ, rĩtwa rĩrĩ thayũ, rĩtwa rĩrĩ thayũ, rĩtwa rĩrĩ thayũ rĩa Jesũ. Rĩtwa rĩrĩ thayũ, rĩtwa rĩrĩ thayũ, rĩu rĩtwa rĩrĩ thayũ rĩa Jesũ, rĩtwa rĩrĩ rĩtwa rĩrĩ thayũ, rĩtwa rĩrĩ thayũ, rĩtwa rĩrĩ rĩtwa rĩrĩ thayũ rĩa Jesũ. rĩtwa rĩrĩ thayũ, rĩtwa rĩrĩ thayũ, Reuma rĩtwa rĩrĩ thayũ rĩa Jesũ, rĩtwa rĩrĩ thayũ, rĩtwa rĩrĩ thayũ, rĩtwa rĩrĩ rĩtwa rĩrĩ thayũ rĩa Jesũ. rĩtwa tũrĩendete, rĩtwa tũrĩendete Reuma Jesũ, rĩtwa tũrĩendete rĩa Jesũ, rĩtwa tũrĩendete, rĩtwa tũrĩendete, rĩtwa tũrĩendete rĩa Jesũ. rĩtwa rĩrĩ ũhonio, rĩtwa rĩrĩ ũhonio, Reuma rĩtwa rĩrĩ ũhonio rĩa Jesũ, rĩtwa rĩrĩ ũhonio, rĩtwa rĩrĩ ũhonio, rĩtwa rĩrĩ rĩtwa rĩrĩ ũhonio rĩa Jesũ. rĩtwa nĩrĩ ũrĩro, rĩtwa nĩrĩ ũrĩro, Reuma rĩtwa nĩrĩ ũrĩro rĩa Jesũ, rĩtwa nĩrĩ ũrĩro, rĩtwa rĩrĩ ũrĩro,
Letwarerenya rya Jesu Letwarerenya Letwarerenya Jesu Niye letwaregekeno Letwaregekeno rya Jesu Twaregwetane tuonaga gekeno Letwaregekeno Letwaregekeno rya Jesu Letwatoriendete Leuma Letwatoriendete rya Jesu Letwatoriendete rya Jesu Letore kumagia Letore kumagia Letore kumagia Letore Jesu Letore kumagia Letore kumagia Letore kumagia Jesu Nere twainene Roshine rwa umothe tugikenio niwe Roshine rwa umothe tugikenio ni guguthathaiya Roshine rwa umothe tugikenio ni gwitaritwa Riri rikirite maritwa maria mangi mothe nitukenetio niwe Ngai ni ukenetie ngoro citu nikio twakugoca twakwambara riu tukiri haha muthamaki tukinyitanira na eroreri aitu Ngai muthamaki mwega na mwene hinya tutekunogio ni guguthathaiya tugetekunogio ni kuga we mwega tutekunogio ni kuga we muthamaki tutekunogio ni kuga ni uthamakiire ngoro citu ona ni uthamakiire ngoro cia andu aya mwathani ni thengio rucini rwa umuthi twagutia na twagukumia baba iguru ria wega waku Ngai uria uri iguru ritu iguru ria wega waku uria uri iguru ria andu aya mwathani Jehova Ngai maririkane matoraniria tugithie guguthathaiya baba wenyitire ngoro ici muthamaki tugithie guguthathaiya na gugutia ni tondu wi muthamaki wa thamaki haleluya ni wega roho mutheru ni twagutia roho mutheru ni twakwambararia roho mutheru amukira ugoci no tukorwo tuthiite na njira itegugukenia roho mutheru no tukorwo twikite maundu mategugukenia tondu ni twiwe niwe muteithia witu nikio toka kuria kurekerwo nikio toka kuria kuririkanwo niwe tuiguire tha roho mutheru tuiguire tha baba tuiguire tha niguo twahoya
nigetha uthathaie wi hamwe na ithuĩ, nigetha ũtũgũkumie ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũtingĩhota tũtarĩ nawe, tũtingĩhota. Tũnua twitũ nĩ tũkwĩhĩirie, matũ maitũ nĩ makwĩhĩirie, nĩ tũkwĩhĩirie ona gũkinyanga. Roho Mũtheru nĩ twagũthaitha, tũiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, iguĩre roreria itũ tha, noke maiguĩra tha ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ, iguĩra mũthamaki o mũndũ tha Jehova, nĩgetha tũgũthathaie tũtarĩ na ũcuke thĩinĩ wa ngoro citũ. Tũtherie tu, nĩ twahoya gũtherio nĩwe, nĩ tondũ nĩ tũĩ wĩ mũtheru. Tũgĩũka mbere-inĩ yaku tũkorwo tũtheretio nĩwe, tũkorwo tũtheretio nĩwe na tũgathambio nĩwe na thakame ya Jesu Kristo. Twahoya gũtherio nĩwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twahoya gwĩtĩkĩrĩka harĩ we Roho Mũtheru, twahoya kũiguĩrwo tha nĩwe Roho Mũtheru. Nĩ wega kũrĩa tũngĩkorwo tũkũrakarĩtie ũgatũũrĩra, twahoya tũiguĩre tha, tũiguĩre tha Roho Mũtheru, tũiguĩre tha Ngai mwene hinya wothe. Kũrĩa tũngĩkorwo tũkũrakarĩtie Baba witũ, tũkora njĩra-inĩ ciaku, tworia kũririkanwo nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe, twahoya gũka mbere-inĩ yaku Ngai, tũrĩetherie nĩwe Mwathani, tũkaga magigi mbere ya maitho maku, twagĩrĩre mbere ya maitho maku tũgĩgũthathaia. Nĩguo twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtũrekeri wĩhia witũ, nĩamu tũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩthiĩ, tũtirĩ kũngĩ tũngĩthiĩ kũrehoya ũrekeri. Nĩkĩo twoka harĩ we, tũkĩhoya kũrekerwo nĩwe, tũkĩhoya kũiguĩrwo tha nĩwe, tũkĩhoya gũtwarana nawe, tũkĩhoya mũthamaki, wendo waku mũthamaki ũkorwo igũrũ ritũ Baba. Tũtongorie mũthamaki, tha ciaku Baba witũ ciroihũgĩra tũnua tũtũ twitũ, ciroihũgĩra meciria maitũ, nĩgetha magũkenie Ngai. Baba witũ twahoya gũtwarana nawe. Haleluya. Tũiguĩre tha Ngai. Twarana na ithuĩ, twarana na ithuĩ Ngai witũ, tũkinyie mũciĩ. Ndũgatũtige Ngai. Twarana na ithuĩ, twarana na ithuĩ Ngai witũ, tũkinyie mũciĩ. Twarana na niĩ, twarana na niĩ Ngai wakwa, ũkinyie mũciĩ. Twarana na niĩ, ĩra Ngai atwarane nawe. twarana na niĩ, Ihinda rĩrĩ rĩa gũgũthathaia Ngai. twarana na niĩ Ngai wakwa, Twarana na ithuĩ, mũciĩ. twarana na ithuĩ, twarana na ithuĩ, twarana na ithuĩ Ngai wakwa, Ũkinyie mũciĩ. twarana Twarana na niĩ, twarana na niĩ, twarana na niĩ Ngai wakwa, ũkinyie mũciĩ. twarana na ithuĩ, twarana na ithuĩ, twarana na ithuĩ Ngai witũ, tũkinyie mũciĩ. mũciĩ. Twarana na ithuĩ Ngai, Nĩguo Mwathani, tũtingĩhota tũtarĩ nawe. nĩguo Ngai, Eroreria matingĩhota matarĩ nawe Mwathani. nĩguo Mwathani. Gũtirĩ kiugo kĩngiuma thĩinĩ witũ gĩa gũgũthathaia Baba, Oi Baba, nĩguo, ũtarĩ hamwe na ithuĩ. nĩguo Ngai, Nĩkĩo twakũũrio twarane na ithuĩ. nĩguo Mwathani, Wĩ mũtheru wĩ kĩhoti Ngai, nĩguo Ngai, tũmũrĩkĩre, nĩguo Ngai, tũtongorie na wega waku Ngai. nĩguo Mwathani. Ũguo nĩguo twahoya. Oi nĩguo Baba, Ĩgiĩ Roho Mũtheru. nĩguo Ngai. Simba, Simba wa Yuda, Simba, Simba wa Yuda, Simba, Simba wa Yuda, Simba, Simba wa Yuda. Simba, Simba wa
gũtarĩria, ingĩhota gũtarĩria, ingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, nĩwĩkĩte magegania, ingĩhota gũtarĩria, ingĩhota gũtarĩria, ingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Ugire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora, mũrori wa Isiraeli ũrĩa wahetwo nĩ toro, twagũkaĩire ũgĩtũigua, ũgĩgĩtwĩkoro wega, amũkĩra Ngai witũ. Ugire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora, mũrori wa Isiraeli ũrĩa wahetwo nĩ toro, twagũkaĩire ũgĩtũigua, ũgĩgĩtwĩkoro wega, amũkĩra ngatho citũ. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Ciaku itirĩ mĩhaka, kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩũtũkinyĩtia, itherũ Ebeneza, amũkĩra Ngai witũ. Nĩwĩkĩte magegania, ingĩhota gũtarĩria, ingĩhota gũtarĩria, ingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Nĩguo Ngai, tũtingĩhota gũtarĩria mawĩko maku, igũrũ rĩa maũndũ mothe tũrakwambarĩra na tũkauga nĩwĩkĩte magegania Mwathani. Nĩũkenagia nĩ ngoro iria irakwĩra nĩ thengio Mwathani, Jehova Mwathani, tondũ we no wombire mũndũ na mĩhũmũ yaku Ngai. Nĩkĩo tũrakwĩra nĩ thengio Jehova, hamwe na ngoro cirakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ Baba, igũrũ rĩa maruo marĩa ngoro ciragerera na maũndũ marĩa merirĩirie Ngai. Nĩwĩkĩte magegania nĩ kuona nĩtũigĩte muoyo Baba, we wĩ Ngai wa andũ arĩa marĩ muoyo Baba. Jehova, nĩkĩo tũrakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, amũkĩra ũgoci Baba. Ciaku itirĩ mĩhaka, kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩũtũkinyĩtia, itherũ Ebeneza, amũkĩra ũgoci witũ. Nĩwĩkĩte magegania, ingĩhota gũtarĩria, ingĩhota gũtarĩria, ingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Wagĩrĩire Ngai. Thank you Jesus. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Wagĩrĩire Mwathani. Kama sio wewe Bwana, sijui ningekuwa wapi asubuhi ya leo. Nguvu zako Bwana. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
umejawa na rehema, rehema tele, umejawa na rehema, rehema tele. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, rehema tele, umejawa na rehema, rehema tele. Bwana, kama sio nguvu zako, ningeitwa nani mimi? Kama sio nguvu zako, ningeitwa nani mimi? Umejawa na rehema, rehema tele, umejawa na rehema, rehema tele. Bwana, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Bwana, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, rehema tele, umejawa na rehema, rehema tele. Kama sio wewe, kama sio wewe Bwana, kama sio wewe Baba, kama sio wewe ni wewe Bwana, kama sio wewe Baba, kama sio wewe ningeitwa nani mimi? Ningeenda wapi mimi Baba? Kama sio wewe Baba, ni wewe Bwana, kama sio wewe, ni wewe Bwana, kama sio wewe Baba yangu, kama sio wewe, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, rehema tele, umejawa na rehema, rehema tele, umejawa na rehema, rehema tele. Bwana, kama sio nguvu zako Bwana, tigane hinya wa Ngai ungire kurucine rwa umothe. Taririkana kuria Ngai anakuruta iguru ya maundu maria mothe uragerera. Ira Ngai ni thengio, menya na guciarwo ti kawaida. Kwina ingi makuire riria waciaragwo. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, rehema tele, umejawa na rehema, rehema tele, umejawa na rehema, rehema tele. Bwana, kama sio wewe Bwana, kama sio nguvu zako, ningekuwa wapi mimi? Kama sio nguvu zako, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, rehema tele, umejawa na rehema, rehema tele, umejawa na rehema, rehema tele. Wite Baba, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, kama sio nguvu zako, ningekuwa wapi mimi? Baba, sijui umejawa na rehema Baba, na neema tele, ni wewe Bwana, umejawa na rehema kweli Bwana, na neema tele Yesu. Kama sio wewe, ningeitwa nani mimi? Kama sio wewe, ningeitwa nani mimi? Umejawa na rehema, rehema tele, umejawa na rehema, rehema tele, umejawa na rehema, rehema
neema tele Bwana. Tafakari asubuhi ya leo, isingelikuwa ni nguvu za Bwana, wengine walinusurika kifo, wengine hata mahali umefika ni muujiza wa Bwana. Ira Ngai nĩ thengio kũrĩa Ngai anakohotanĩra bara, ona ndwaciarirwo wĩ mũhonoku. Kũrĩ na ingĩ mageretie gũka nyũmba-inĩ ya Ngai na matingĩhota. Ira Ngai nĩ thengio, tiga nĩ Ngai ndũngĩtũraga. Angĩ manahonokio mĩtino-inĩ ya barabara, angĩ manarwara no Ngai akamaiguĩra tha. Nĩtwagũtĩa Mwathani kama sio wewe Bwana. Baba, mimi ninakuabudu. Umejawa na rehema na neema tele, Umejawa na rehema tele. kama sio nguvu zako ningekuwa wapi mimi Baba, kama sio nguvu zako ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema tele. Umejawa na rehema tele. Umejawa na rehema tele. kama sio huruma zako ningekuwa wapi mimi kama sio huruma zako Ningekuwa wapi mimi? Ni wewe Bwana. umejawa na rehema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema tele. Umejawa na rehema. Neema tele, Yesu. Hallelujah. Thank you God. Mwathani agocwo. Amen. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwĩroreri witũ Mwathani agocwo na uge amen kũrĩa guothe ũrĩ. Amen. Nĩ tondũ amen nĩ kuga amen ithĩ ti kuga kũrotwĩka guo. Kũrotwĩka. Ũguo mũthamaki wa thamaki arogocwo. Mwathani agocwo. Amen. Amen. Nĩ Ngai mwega nĩ ahonoketie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngamũtĩa na ngamwambararia na ngamũtua gĩtũũro kĩa hinya thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ũguo ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga kuga we niwe gĩtũũro kĩa hinya mũtũrĩre-inĩ wakwa, niwe ngome imara kwa maisha yangu. So nina jambo la kusema ni asante, kwa sababu amekuwa kimbilio, tumaini, amekuwa uweza juu ya maisha yangu, amekuwa nguvu zangu. Nashukuru Mungu, namuinua, namtukuza. Na nina imani ya kwamba pia nawe amekutenda mema, amekuokoa, amekuweka kwa wema wake, na nĩ ma nĩ akũigĩte wega-inĩ wake, nĩ tondũ ritho rĩaku nĩ rĩtwĩroreire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũguo harĩa hothe ũrĩ no ũtumũre kanua gaku uge Jesu nĩ Mwathani, Jesu nĩ Mwathani, Jesu nĩ Mwathani. Karibu sana, nĩ twakũnyita ũgeni o rĩngĩ kũrĩ mũthenya wa Tuesday. Ũguo Ngai witũ arokũrathima tũgĩthiĩ gũthathaia hamwe. Na niĩ nĩ ngwĩraga maita maingĩ ngakwĩra atĩ wetĩkĩra gũthathaia Ngai ndũriumaga ũguo harĩ baba, no mũhaka agakũgaĩra igai rĩrĩa rĩrĩ rĩaku rĩa mũthenya ũcio, nawe ngoro yaku ĩgatindĩra ĩkenete nĩ ũndũ wa wega wake na ũtugi wake ũrĩa gũgũtuga naguo mũthenya wa rũcinĩ. Na nĩ ngwenda mwĩhoke na ũige kĩrĩgĩro gĩaku kũrĩ we, na atuĩke mwĩhoko waku na hinya waku. Twĩna George wa Kĩnanda, ũguo nake no akũnyitie ũgeni mwĩroreri witũ, tũgĩthiĩ na mbere. Amen. Thank you muno mwĩroreri wa Theophilus TV. Ndakena muno Ngai nĩ atũhe mũthenya ũngĩ, ti kawaida nĩ tha ciake. Kĩtũra mwambari tukamwĩra tiga niwe, kama sie sijui tungekuwa wapi.
igua nawe we hau muthenya umuthi urambararia Ngai tugato kwirorera igua ni guthathaia Ngai igakuga ati ndenda kwirorera show ya muthenya umuthi iga niwe muthenya umuthi Ngai hete chance ya kwambararia Ngai ona aratirorera thiini wa Facebook YouTube ona kana Theophilus TV we Ngai aheire chance ya muthenya wa umuthi we niwe Ngai onire umuthi uguthathaia Ngai uguo niwe guthathaia hamwe na ithui waigua ni twathathaia ukambarari oko wi nyumba ni wega ukera Ngai maundu maria weririirie to Ngai ni mwihokeku na tondu ndututigaga Ngai agwike wega tugithathaia ana hamwe na kiugo kia Ngai na twarikiriria Ngai wa muono kumweka wega. God bless you. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit of God. Ira roho mutheru ni thank you. Amen. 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 Ngai witu no mwega. Amen. Jehovah, oh Lord, how excellent is your name, oh Lord, how excellent is your name, Jesus. how excellent is your name, Hey, how excellent is your name, oh Lord, how excellent is your name, how excellent is your name, how excellent is your name, oh Lord. Jina lako litukuzwe Bwana. Jina lako litukuzwe Bwana. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe Bwana. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe Bwana. Hakuna wako fanana na Bwana. Kufanana naye. Hakuna wako fanana na Bwana. Hakuna kufanana naye. Hakuna wako fanana na Yahweh. Hakuna kufanana naye. Yeye ni muweza. Yeye ni muweza. Yeye ni muweza. Hakuna kufanana naye. Kuinua Bwana. Kuinua. Hakuna kufanana naye. Tunakupenda. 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 Hakuna kufanana naye. Tunakuinua Baba. Tunakuinua. Tunakuinua. Hakuna kufanana naye. Tunakutukuza Baba. Tunakutukuza. Tunakutukuza. Hakuna kufanana naye. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Hakuna kufanana naye. Mwaminifu Baba. Mwaminifu. Wewe ni mwaminifu Baba. Mwaminifu. Hakuna kufanana naye. Uinuliwe. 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 Hakuna kufanana naye. Uheshimiwe. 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 Hakuna kufanana naye. Uinuliwe. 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 Hakuna kufanana naye. Tunakupenda. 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 Hakuna kufanana naye. Hakuna wa kufananishwa na Bwana. Hakuna wa kulinganishwa na wewe Baba yangu. Dadi wewe ni mwema.
love you, Holy Spirit Yes, of God. Lord Jesus. We love you, God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Yes, Lord. Nitukwendete. Nitukwendete Ngai Mũmbi wa thĩ na wa igũrũ. Wĩ wa magegania. Nitukwendete. Ya ithenya rĩe mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. Ya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. Ya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. Oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe ngoro yakwa yanakena. Oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe ngoro yakwa yanakena. Oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe ngoro yakwa yanakena. Oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe ngoro yakwa yanakena. Oya ithenya rĩaku Mwathani rĩrĩa rĩothe wanaria na waneka Mwathani, mĩtũrĩre nĩ ĩcenjagia Ngai. Ona kwĩ ngoro ici Mwathani Ngai wakwa kenaga mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngai nĩngenaga mũno ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ. Nĩngenaga mũno ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ. Indo ciothe wonaga na maitho nĩ ũmbi waku Ngai wa igũrũ. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Tũkũinĩra Mwathani, we wĩ mũnene Mwathani. Nĩkĩo tũrakwambararia Mwathani ndiku Baba, tondũ we wĩ mũnene gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Gũtirĩ tawe na Nĩkĩo gũtikagĩa. twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ Baba. Oh yes. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra
nikio ngoro citũ irakoinĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩguo Mwathani, nĩ ũndũ wa ũnene waku, nĩguo Mwathani, ona ningĩ nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku, nĩguo Ngai, mũheani wa muoyo. nĩguo Ngai, Ngoro citũ nĩ igũkũinĩra, nĩguo Ngai, mũheani wa thayũ. nĩguo Ngai, Ngoro citũ nĩ igũkũinĩra, nĩguo Mwathani, mũthamaki wa thamaki. nĩguo Baba, Ngoro citũ nĩ igũkũinĩra, nĩguo Mwathani, twanyiha nyarĩ-inĩ ciaku, nĩguo Ngai, tũkiuga wĩ mũtheru, nĩguo Ngai, tũkiuga wĩ mũnene, Ngai, wĩ mũnene makĩria wa ũrĩa tũngiuga, nĩguo Ngai, wĩ mũnene makĩria wa ũrĩa tũngĩtarĩria, wĩ mũtheru makĩria wa ũrĩa tũngiuga Ngai. nĩguo Mwathani, Hallelujah. Thank you, Holy Spirit of God. Nĩtwagũtĩĩa. Cerera andũ aku. Roho mũtheru cerera andũ aku. nĩguo Ngai, Arĩa me TV-inĩ macerere Ngai. nĩguo Ngai, Arĩa me Facebook na YouTube Ngai. Cerera ngoro ciao. nĩguo Ngai, Cerera ngoro ciao. nĩguo Mwathani, Kũhĩtũkĩra hinya waku Mwathani. nĩguo Ngai, Cerera ngoro ciao. Nĩgetha cigwĩthurĩre gũkũinĩra, ciĩthurĩre gũgũmbararia, ciĩthurĩre gũkũgoca na gũkũtĩĩa. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Wewe ni mkuu, wewe ni mkuu. Thank you, Jesus. Wewe wĩtĩkĩrĩte gũtũhe Theophilus TV, wĩ mũnene. Nĩguo Ngai, We wĩtĩkĩrĩte gũtũhe ndungata ciaku, nĩguo Ngai, wĩ mũnene. We wĩtĩkĩrĩte gũtũneana mũthamaki nĩguo Ngai, moko-inĩ ma ndungata ciaku, wĩ mũnene Ngai. nĩguo Ngai, Nĩtwagũtĩĩa, nĩguo Ngai, nĩtwakwambararia, nĩguo Ngai, ũrotũgĩra mũno, nĩguo Baba, wĩ mũnene Ngai. Gũtirĩ tawe. Hitha ndungata ici Mwathani, nĩguo Ngai, hitha maroho mao, hitha nyama ciao, nĩguo Ngai, hitha ya me TV-inĩ Mwathani, hitha ngoro ciao, hitha maroho mao, nĩguo Ngai, hitha mĩoyo yao, mahithe Ngai. Hitha ũhonokio waku thĩinĩ wao, ũrĩa wawa mahonokirie Baba, ũhithe ndũkanonwo nĩ thũ. nĩguo Ngai, Ona ithuĩ tũhithĩre ũhonokio witũ. Tũkwenda gũikarania hamwe nawe. Nĩngwenda kũhanana nawe, nĩngwenda gũkũmenya, ũtuonie njĩra ciaku. Tũkwenda kũhuanana nawe, tũkwenda gũkũmenya mũno Ngai, nĩguo Ngai, nĩgetha tũgũkenagie. nĩguo Ngai, Nĩ wega mũthamaki. nĩguo Ngai. Thank you, Jesus. Asante, Thank you, Lord. asante. Thank you, Lord. We give you glory, Thank you, Jesus. Lord Jesus. Tĩa Ngai, Nĩguo Ngai, ambararia Ngai, nĩguo Ngai, nenehia Ngai, nĩguo Ngai. nĩ mũtheru, Yes. nĩ mwĩhokeku, Nĩguo Ngai. ndagagũtiga, no ũmũtigire, no ũrire njĩra-inĩ ciake, no watũra hau harĩ we, ndagagũtiga, nĩ mwĩhokeku, watũra njĩra-inĩ ciake, nĩ egũgũkinyanĩria na nĩ egũtũũria wega-inĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Amen. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Nĩguo Ngai, tũtũũre njĩra-inĩ ciake. nĩguo. Amen, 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 amen. Thank you Jesus. Nĩ wega Ngai, Nĩguo Ngai, tũgũikĩrio hanini, tũgũcoka tũcokererie na ũrĩa Roho wa Ngai egũkorwo agĩthamaka thĩinĩ wa ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaiya, nĩguo Ngai, nĩ tondũ Roho Mũtheru nĩ mwĩhokeku na no egũthamaka nĩguo Ngai. na no egũtuonia njĩra ciake, onawe no egũkuonia njĩra ciake. Ũguo Ngai wa muoyo mũrathime, aromwĩka wega, tũgĩkunda tũmaĩ tũcoke tũcokererie, Amen. nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Amen.
Hallelujah. Thank you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yesu mwega na mutugi, muigwatha na muhoreri, ukatutũranie nawe tugithie gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.
tukeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo migaru mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori kwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ nĩhokete mũtongoria roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ hingo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Johana 3:16 amu tondu wa uria Ngai endire andu a guku thi niaheanire mũrũ wake wa mũmwe nigetha mundu o wothe umwitikitie ndakanore
no agie na muoyo wa tene na tene. Gatagati-inĩ ka maũndũ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo na gatagati-inĩ ka wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, rekei tũtige kũigĩrĩrwo matũhũhũ, rekei tũtige gũkuithio maũndũ matarĩ na kĩguni. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtige gũkuithio maũndũ matarĩ na kĩene, tondũ na wĩra ũyũ naguo no ũratũnogia. Rekei twĩtĩkie Ngai. Na nĩkĩo Bishop John Githire tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki. Maya magũrũ maitũ manarangĩrĩria andũ aingĩ, rũrĩmĩ rwitũ rwanahurunja andũ aingĩ, moko maitũ manaharagania andũ aingĩ, no nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ twahũndũka moko-inĩ maku. Thank you Lord. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku Ngai. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti. Thank you Lord. Nĩ ũrĩ ũtorania mũnene we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Thank you Lord. Hamwe na Reverend Rachel Wakuria, ndatĩĩa ũtugi waku Ngai, ndatĩĩa wagĩrĩru waku Ngai, ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakũnengera kĩgongona gĩkĩ, ndaita thakame ya Jesu Kristo kona ciothe, ndaminjaminjia thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa waririe kũhetũkĩra kanua ka Malaki, ũkĩmĩringithania na thabuni ũrĩa ũthambagia nguo. Jehova nĩ ndagũtĩĩa, kuma ngĩti-inĩ ndaita thakame ya Jesu Kristo, ndoka kinyume na magongona marutĩirwo kĩgongona gĩkĩ, ndoka kinyume na ciugo ciarĩtwo igũrũ rĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ, ndoka kinyume na maũndũ mabagathagĩtwo igũrũ rĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ, magongona mothe marutĩtwo merekeirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Githurai 44. Ndaunanga magongona mothe. maragwĩtĩra kesha ya mahoya. Tũrekera nĩ tondũ wĩ mũthingu, nĩ twahera mũrĩithi mwega, Jesu kĩgongona gĩtheru, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai. Thiĩ na mbere na gũtũthaithanĩrĩra, thiĩ na mbere na gũtũhoera, nĩ tondũ nĩ tũherete, nĩ tũherete mehia mawaganu ũyũ, nĩ tũherete mehia mawaganu ũyũ wa gũita thakame bũrũri-inĩ, nĩ tũherete wehia wa ũragani, nĩ tũherete wehia wa ũmaraya, nĩ tũherete wehia wa mĩthemba yothe. Twoiga nĩ twahera we Ngai wa igũrũ, tũtikuna maathani maku 10 rĩngĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 tũkĩhoera bũrũri na gwĩthaithanĩrĩra harĩ Mwathani, o hamwe na kwĩgwatĩra irathimo. Hallelujah. Ngwenda kũhoya na atumia na athuri arĩa makoretwo marĩ ihiko-inĩ na matirĩ ciana. Thank you Jesus. Moke haha mbere. Thank you Jesus. Nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 15 mweri ũyũ wa Mũgwanja, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Githurai 44, stage near Sokoni opposite Lista Supermarket. Nĩ twakũnyita ũgeni. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩtũtongoragia. Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ
gotire na mũrata ta Jesũ, gotire ona ũmwe ũngĩonia mĩrimũ ya mehia, gotire ona ũmwe. Jesũ nĩoĩ mathĩna maku, nĩarĩ gũtongoragia, gotire na mũrata ta Jesũ, gotire ona ũmwe. Gotire na mũrata ta Jesũ, gotire ũngĩhota gũkũhonia mũrimũ wa ngoro ona wa meciria, gotire ũngĩhota kũhonia mũtũrĩre waku tiga Jesũ. Owe wika mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, nowe ũhotaga maũndũ mothe. Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩarĩ tũtongoragia, gotire na mũrata ta Jesũ, gotire ona ũmwe ũngĩhonia mĩrimũ ya ngoro, gotire ona ũmwe. Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩarĩ tũtongoragia, gotire na mũrata ta Jesũ, gotire ona ũmwe. Thank you Jesus. Twakwambararia Mwathani. Tugioyo kae wa magegania, tugioyo ni wa magegania, tugioyo Ene magegania, tugioyo kaene wa magegania, tugioyo kaene wa magegania, tugioyo kaene wa magegania. ni ũtugi ũcio wanyonirie wetigĩra Ngai, ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie. Nĩ ũtugi ũcio wanyonirie wetigĩra Ngai, ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie. Ũtugi Otugioyo, kaene wa magegania, otugioyo kaene wa magegania, otugioyo kaene wa magegania, otugioyo kaene wa magegania. Mwathani nĩanjĩrĩire irathimo nyingĩ, ndehokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Mwathani nĩanjĩrĩire irathimo nyingĩ, ndehokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Otugioyo Kaene wa magegania, otugioyo kaene wa magegania, otugioyo kaene wa magegania, otugioyo kaene wa magegania. nĩ ũtugi ũcio wanyonirie gwetigĩra Ngai, ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie. Nĩ ũtugi ũyũ wanyonirie
Ngai Okenina guoya ngoro Rĩrĩa ndetekirie Otugi oyo Kaĩ nĩ wa magegania Otugi oyo Kaĩ nĩ wa magegania Mogoti nĩ maingĩ mũno Ona mamagerio No ndehoka kiugo gĩake Niĩ nĩngakinya Mogoti nĩ maingĩ mũno Ona mamagerio No ndehoka kiugo gĩake Niĩ nĩngakinya Otugi oyo Kaĩ nĩ wa magegania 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 Otugi ũcio waku Ngai nĩ wa magegania Nĩtũmenyagĩrĩra Ngai Nĩ ũtugi Mwathani watuonire gũkwĩhokaga Watuheire Roho waku Mũtheru nĩgetha tũteithagie Ngai Jehova nĩtwakwambararia Nĩatũmwĩre nĩ ũtugi ũcio watuonire Nĩ ũtugi wanyonirie Gwĩtigĩra Ngai Ũkĩnina guoya ngoro Rĩrĩa ndetekirie Nĩ ũtugi wanyonirie Gwĩtigĩra Ngai Ũkĩnina guoya ngoro Rĩrĩa ndetekirie Nĩ ũtugi oyo Kaĩ wa magegania Otugi oyo Kaĩ nĩ wa magegania Otugi oyo Kaĩ nĩ wa magegania Otugi oyo Kaĩ nĩ wa magegania Mwathani nĩanjĩrĩire irathimo nyingĩ ndehokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe Mwathani nĩanjĩrĩire niĩ irathimo nyingĩ ndehokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe Ngai nĩatwĩrĩire ona twĩhoka kiugo gĩake irathimo nyingĩ twĩhoke kiugo kĩa Ngai kĩu kĩ hinya tondũ ciĩranĩro ciake nĩ namenya Mwathani nĩanjĩrĩire irathimo nyingĩ ndehokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe Mwathani nĩanjĩrĩire irathimo nyingĩ ndehokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe Otugi oyo Kaĩ nĩ wa magegania Otugi oyo Kaĩ nĩ wa magegania Baba wa mbinguni Nyosha mkono wako Watu wauone walisifu jina lako Muite Baba
twahoya Ngai guoko gwaku Mwathani kuoria na kuo motho Mwathani nĩ kũrĩ guoko kwa mbara nĩ kũrĩ guoko gwa kũrathima Ngai arĩa marabatara kũhotanĩrwo mbara ũmahotanĩre Mwathani arĩa marabatara irathimo ciaku Ngai ũromahe Mwathani tondũ wĩ mwĩhokeku nĩguo twakũhoya Ngai ciĩranĩro cia Ngai enameni enameni ciĩranĩro cia Ngai enameni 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 moera ciĩranĩro cia Ngai enameni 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 ona tũkwĩhoka Mwathani ciĩranĩro ciaku Mwathani nĩ enameni Baba tũrahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai hamwe na mũhereri wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai rĩrĩa watambũrũki guoko gwaku maũndũ nĩ macenjagia Mwathani tondũ irathimo ciaku nĩ enameni Mwathani arĩa mehokaga ngai cia mbari Mwathani nĩ maconoraga Mwathani no arĩa mehokaga rĩtwa rĩaku Mwathani Jehova nĩ maikaraga makenete nĩ twagũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrauga ciĩranĩro ciaku nĩ enameni Ngai ciĩranĩro cia Ngai enameni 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 hallelujah nitukwendete Muthamaki nitukwendete Ngai yes Lord na nĩ maciĩranĩro ciaku nĩ enameni nĩguo Ngai nĩ ũtwĩrĩire Ngai atĩ nĩ tũgũka gũkũ tũgũthathaiye nĩguo Ngai na nĩ ma nĩ tũkinyire nĩguo Ngai nĩ ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ twagũtĩa yes Lord hallelujah thank you Jesus yes Lord nĩ wega Ngai witũ nĩ wega mwene hinya mwĩroreri witũ nĩ tũratĩa Ngai na tũkagoca Ngai igũrũ rĩaku na tũgetĩkia Ngai kumia rĩrĩa twambĩrĩirie nĩ kũrĩ na ũrĩa roho wa Ngai agũcereire nĩ kũrĩ na ũrĩa roho wa Ngai akwarĩirie kũhĩtũkĩra ũthamaki-inĩ ũyũ wake hallelujah ngwendaga twĩre Ngai ũrĩ riri nĩ ngwendete Jehova wĩ ndũmba yakwa nĩkĩondoka kũnĩrĩra njuge gwĩ kĩhoti wa mothe mwĩroreri witũ uge wĩre Ngai nĩ arĩ riri ũmwĩre nĩ ũmwendete na nĩkĩo woka kwanĩrĩra ũrĩ o hau nyũmba ũrĩ hau gĩtĩ-inĩ ũikarĩte thĩ ũrĩ kũrĩa ũrĩ riko ũmwĩre nĩ ũmwendete hallelujah ũrĩ riri nĩ ngwendete Jehova wĩ ndũmba yakwa nĩkĩondoka kwanĩrĩra njuge wĩ kĩhoti wa mothe ũrĩ riri nĩ ngwendete Jehova wĩ ndũmba yakwa nĩkĩondoka kwanĩrĩra njuge wĩ kĩhoti wa mothe hallelujah wĩ riri Mwathani nĩtũkwendete tũtingĩnoga Ngai ũrĩ riri nĩ ngwendete Jehova wĩ ndũmba yakwa nĩkĩondoka kwanĩrĩra njuge wĩ kĩhoti wa mothe ũrĩ riri nĩ ngwendete Jehova wĩ ndũmba yakwa nĩkĩondoka
mothe uri riri nigwendete Jehova wendo bayakwa nikiondoka kwanirira yuge uweke hoti wa mothe uri riri mwathani tukwendete nikio turoka kwanirira muthamaki thiini wa Theophilus TV tukiuga wi kihoti wa mothe gutikagia tawe uhotaga tawe ni kihoti wa mothe thiini wa nyumba mwire ni kihoti wa mothe uria kioria joria ndware maigaga gutire ngai rogeti negia morugu nigino kidoba ya ihiga uririri nigwendete Jehova wendo bayakwa nikiondoka kwanirira yuge weke hoti wa mothe uririri nigwendete Jehova wendo bayakwa nikiondoka kwanirira yuge weke hoti wa mothe uririri nigwendete Jehova wendo bayakwa nikiondoka kwanirira yuge weke hoti wa mothe nindona ngai ungyo hanataga yoyo wakwa rutagamo nduharia thia kamwerekeria haria iguru uririri nigwendete Jehova wendo bayakwa nikiondoka kwanirira weke hoti wa mothe uririri nigwendete Jehova wendo bayakwa nikiondoka kwanirira weke hoti wa mothe uririri nigwendete Jehova wendo bayakwa nikiondoka kwanirira yuge weke hoti wa mothe uririri nigwendete Jehova wendo nikiondoka kwanirira yuge weke hoti wa mothe uririri nigwendete Jehova wendo bayakwa nikiondoka kwanirira yuge weke hoti wa mothe oguo niguo turauga Jehova ni Jehova wiriri ni twagutia haleluya tuguthio ringi na no tugucokereria riu tugucokereria na kiugo kia Ngai kiria kiri hinya kiria kiri uhoti gikaga maundu manene na ngwira muthenya wa umuthi wetikia kiugo kia Ngai tondu ni tureheirwo kiugo kia Ngai kuma rucini ugakioga kiiga thiini wa ngoro yaku ni gigwika manene thiini wa ritwa ria Jesu amen. Nikiondoka kwanirira yuge weke hoti wa mothe uririri nigwendete Jehova ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kia kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro
ũrĩa athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ tũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jesu araukie umbĩte ũthingu tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene
tondu nigua ngaikirio gwitwo na irikaniro nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Roho Mũtheru nĩ twagũcokeria ngatho, twagũtĩo rĩngĩ ũhonyare-inĩ ciaku, tũgĩkũkumia, tũgĩkwambararia igũrũ rĩa kiugo gĩkĩ gĩaku nĩ tondũ nĩ kĩama tweneana moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha Jehova tũkĩaria kiugo gĩkĩ Jehova wonekane, no tũhe mũthamaki waria ũrĩa ũkwenda kwaria. Jehova eheria mĩario yakwa yothe Ngai ĩrĩa ingĩaria mũthamaki ndahoya ũnjehererie nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Thamaka igũrũ rĩa kiugo gĩkĩ gĩaku, thamaka kĩnginyĩrĩre. Nĩ ndĩramenya o ũguo o ũrĩa gĩgũka kĩhuana noguo tũgũkĩamũkĩra nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Reke tũthome thĩinĩ wa Joshua 11 na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jabini mũthamaki wa Hazoru akuire, aiguire ũhoro wa maũndũ macio, akĩrekania kwĩ Jobabu mũthamaki wa Madoni, ona kwĩ mũthamaki wa Shimuloni, ona kwĩ mũthamaki wa Akishafu, ona kũrĩ athamaki arĩa marĩ mwena wa gathigathini bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, ona arĩa marĩ Araba mwena wa gũthini wa Kinerothu, ona ituamba-inĩ, ona bũrũri ũrĩa mũtũgĩru wa Dori mwena wa ithũĩro, ona kũrĩ Akanani arĩa matũire mwena wa irathĩro, ona arĩa matũire mwena wa ithũĩro, ona kũrĩ Aamori na Ahiti na Aperezi na Ajebusi arĩa marĩ bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, ona kũrĩ Ahivi arĩa marĩ mũhuro wa kĩrĩma kĩa Helimoni, o kũu bũrũri wa Mizipa. Nao magĩkiumagara o ene, ona mbũtũ ciao ciothe me hamwe nacio. Nao marĩ andũ aingĩ mũno na maingĩhĩte o ta mũthanga ũrĩa ũrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Nao mathire mena mbarathi ona ngari cia ita nyingĩ mũno. Nao athamaki acio othe magĩcemania o handũ hamwe, magĩthiĩ makĩamba hema ciao o handũ hamwe hakuhĩ na maĩ ma Meromu, nĩgetha mahũrane na Isiraeli. Mwathani agocwo. Nĩ mothamaki macemanirie nĩgetha mahũrane na Isiraeli. Itegũthiĩ mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre kana thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa kana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku we. Nĩ tũikaraga rĩngĩ na mũtũrĩre tũtaramenya umanĩte nakũ, ũgathiĩ ũgakorerera thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ kũrĩ ũthamaki ũthamakaga, mothamaki magacokanĩra mothamaki maingĩ, ũgathiĩ ũgakorerera rĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa ũratũra
kwina uthamaki urathamaka ucokaniriire muturire-ini waku urathamaka ugakuhura we muru na mwari wa ithe witu ugathi ugakorera ni kuri uthamaki wa inukire ugicemania we uthamaki wa lesbian witagwo atia na Gikuyu George ndui uthamaki ucio wa lesbian uthamaki wa gayism uthamaki wa arume mothamaki reke tumete mothamaki maria moru makaungana magoka nigetha makuhinyiririe ugathi ukarora wacuthiriria mwena thiini wa muturire waku ni kuri uthamaki urathamaka uthamaki wa njuku wathie mwena uyu ugakorera ni kuri uthamaki urathamaka uthamaki wa arume na thiini wa muturire waku macio no mothamaki makaungana hamwe nigetha moke makuhure ndukanone uthamaki wa iguru kana we ndukagacire mwathani agocwo no ngakenio ni Ngai ni kumenya atiriri ati mahinda maria Ngai ahete hinya Joshua ni ahuranire na mothamaki macio nigetha no ti hinya wa Joshua ni hinya uria waumanite na kuri Ngai uria wombire thi na akiumba iguru uguo ri ngwenda kuria atiriri ona ihenya ni tondu thaa citu ni guthie cithiete ni uthamaki uriku we uikarite hau kana we utwiroreire ni uthamaki uriku uguthinagia ni mothamaki mariku macio macemanitie thiini wa muturire waku nigetha makunine umenye muthenya wa umuthi ati kiugo kia Ngai kiri na hinya na thiini wa uthamaki ucio wothe ni tondu wona wathoma maandiko maya ni ukuona uria mothamaki macio Joshua mahurirwo ni tondu maandiko ma Ngai marauga atiri nake Jehova akira Joshua atiri menya wetigire ni undu wao ni gukorwo rucio ihinda tariri niguo ngamarekereria ndimaneane hari Isiraeli mwathani agocwo ni gukorwo ta muthenya wa umuthi niguo Ngai aroka kunina mothamaki maria mothe magiragio tungatire Ngai ni kuri uthamakaga thiini waku ugakuhinyiriria ugithie na njira wi wira-ini uthamaki ugathamaka iguru ria muturire waku ukaga kuona mbere ukaga kuona Ngai ni tondu mahinda maria wi uthamaki ni wa lesbian kana mahinda maria wi uthamaki ni wa immorality ndungiona Ngai ni tondu maandiko marauga atiriri ucio ni utharia na riu ni uhofaneirio ni uthamaki uyu wi hakuhi gukunina muru na mwari wa ithe witu ni ndirenda witikie kiugo kia Ngai ati Ngai uyu ugite haha aharuruka thiini wa muturire waku naguo uthamaki ucio ni kunina mothamaki macio marurunganite nigetha manine muturire waku nigetha mogomie muturire waku uturie ucayaga uturie urigagwo ni nako kwega muthenya wa umuthi mothamaki macio wona wetikania nanie ni tondu ni kuri Ngai wi hinya Ngai wikaga mothamaki macio ni aroka kumagwithia thi mwathani agocwo na ni kumanina na meherie thiini wa muturire waku ati macemanirie mothamaki maria tutangihota gutara ndagika-ini ino ni mothamaki ni tondu ni mothamaki maingi nigetha moke manine Isiraeli mwathani agocwo no Ngai akiuga atiriri Ngai akauga atiriri muthenya wa umuthi tiga gwitigira wehoka kiugo kia Ngai ariria uthamaki ucio hurana na uthamaki ucio ira Ngai aingirire muturire-ini waku nigetha ahurane na uthamaki ni kuri mothamaki maingi mothamaki morefi mothamaki ma kunywa bangi na thigara mothamaki ma gutura ati wi haria bara ati oragia rume makihituka uturago huragwo ni heho koinange mwathani agocwo ucio ni uthamaki uria uguthamakagira regana naguo muthenya wa umuthi ni tondu uthamaki ucio ri ndugagukinyia iguru maandiko maratwira atiriri Jesu niwe njira niwe ma na niwe uhoro wa ma na reke njugi atiriri muturiri uria turatura ri angikorwo Jesu niwe njira ya ma ri gutire hindi George ungihaica ngari urenda guthie Thika igukinyie igutware Kiambu ngauga uguo niki
Jesu niwe njira. Na mahinda maria utuite Jesu njira yaku ri no muhaka uthie na njira ciake. Wikage uria we Jesu endaga. Wiki uria kiugo giki kirauga. Mwathani agocwo. Watura thamaki-ini ucio waga guka njira-ini cia Ngai gutire hindi mukonana na Ngai ni tondu arauga niwe njira. Uguo no muhaka wona wa ingira njira-ini ino nigetha gagukinyia iguru ni tondu Ngai witu Jesu witu niwe njira, niwe muoyo na niwe uhoro wa ma. Uingire njira-ini ino uthie urungireirie maundu maria me kiugo-ini giki kia Ngai, uteithio ni Roho Mutheru guthiania na maundu maria me kiugo-ini giki kia Ngai ni tondu Jesu niwe njira. Wona wa mwitikia muthenya wa umuthi ni egutwika njira ya gugagukinyia iguru. Mwathani agocwo. Ni tondu wake ingihaica matatu ndingikorwo ngithamakirwo ni uthamaki ungi na ngorwo ni ndirenda gugakinya iguru. Aca ndikona iguru. No muhaka hurane kana njite Ngai ahurane na uthamaki uria urathamaka thiini wa muturire wakwa nigetha nyingire uthamaki-ini wa Jesu ariwe njira ya kundwara iguru njikage ta uria we arenda. Thomage kiugo kia Ngai gikandongoria kinyonie uria we endete, kinyonie njira ciake ni tondu niwe njira. Mwathani agocwo. Uguo ri muthenya wa umuthi ri mathaa maitu o magithiaga ri ndenda gukuririkania atiriri wihoke Ngai ni tondu mothamaki macio mothe mathamakaga thiini wa muturire waku. Wona wagia na witikio muthenya wa umuthi Ngai witu ni aroka kunina mothamaki macio magiragiriria uthamakire kiugo kia Ngai, magiragiriria uke uthamaki-ini uyu wa Ngai. Ngai ni aramamomora muthenya wa umuthi. Ngai ni aramamomora mothamaki macio makurigiceirie nigetha makunine, macio makurigiceirie ciana ciaku nigetha macinine. Mothamaki macio Ngai witu ni aramamomora muthenya wa umuthi niguo ni macemanitie muturire-ini waku. Ugathi ugakora uthamaki uyu niguo urathamakira ciana ciaku, uthamaki uyu niguo urathamakira muthuri waku, uthamaki uyu niguo urathamakira andu anyu. Muthamaki wa thamaki mwitikiria thamake, mwitikiria thamake okia haraganie mothamaki maya marungireirie maya macemanitie nigetha makunine. Mothamaki macio twagweta mothamaki ma njuko, mothamaki ma bangi, mothamaki ma ndawa Ngai witu ni aroka kumanina ni tondu ni macokaneirio. Ona mothamaki maria mahaririirio kuhura bururi witu Ngai witu ni akumanina ni tondu ni gucemania macemanitie o hau kirima-ini tuona macemanitie o hau macemanitie makamba hema nigetha maciririre muturire waku maunine, nigetha maciririre muturire waku maunine, nigetha maguciririre we na ciana ciaku makunine. No Ngai witu uga atiriri era Joshua atiriri ndagakimake ni gukorwo atiriri muthenya ta wake. Nake Jehova akira Joshua atiri menya witigire ni undu wao ni gukorwo rucio ihinda tariri niguo ngamarekereria ndimaneane hari Isiraeli. Amaneane na kuneanwo niki kuneanwo ni toria George ungineanwo moko-ini makwa uguo gwika nawe uria ngwenda. No ngurage no ndeke uture muoyo wi muneane moko-ini makwa. Uguo thamaki ucio ri ni unengeretwo moko-ini maku. Uguo wina hinya wa kuga muthenya wa umuthi ni bangi ithinagia, ni ndawa cia kurebia, ni roho wa lesbian, ni roho wa immorality, ni roho wa juko ati niotaka gukoma itacukanite. Roho cio ni muneane moko-ini maku. Ni ihinda riaku we uregane na roho cio wire Ngai kumanagia na umuthi. Gwenda njira-ini ciaku, gwenda gutura njira-ini ciaku, gwenda gutwarana nawe ni tondu we Jesu niwe njira ya ma na ndagwitikia we niwe njira ya kukandwara iguru. Mwathani agocwo. Uguo Ngai aguteithie ona ni arondeithia nigetha mothamaki maria mandigiceirie macio macemanitie thiini wa muturire wakwa
nigetha manine Ngai witũ aronjehereria nĩ tondũ nĩ maneanwo moko-inĩ makwa rĩ ndĩ na hinya na ũhoti wa kũmarega na kuga kumanagia na ũmũthĩ ũthamaki ũyũ wa ũmaraya ndũgũkorwo igũrũ rĩakwa rĩngĩ ndũgũthamaka mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩngĩ ũthamaki ũyũ wa nyui wa ndawa cia kũrebia ũthamaki ũyũ wa devil worshiper ndũgũtawara igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa rĩngĩ niĩ ngwĩtĩkia Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo tondũ nĩ njũĩ nĩwe njĩra nama nĩwe njĩra ya gũkanginyia igũrũ ũguo wĩtĩkanie naniĩ ũtũũraga ũthumbũragwo nĩguo nĩwe ingĩririe magongona-inĩ matarĩ mega ũkĩarika ũthamaki ũcio ũke thĩinĩ wa mũtũrĩre waku no mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ wĩtĩkie Ngai nĩ tondũ nĩaneana ũthamaki ũcio moko-inĩ maku nĩgetha nawe ũnine nĩgetha nawe ũregane naguo ũthamaki ũcio wohoi wa ngai cia mĩhianano ũregane naguo wĩtĩkie Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo wĩtĩkie Ngai arĩwe Jesũ na nĩwe njĩra ya ma na nĩwe ũgatũkinyia igũrũ ũthiage na njĩra ciake ũmũtũgagĩrie we thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũregane na ngai igũrũ ici itakareka ũhoe Ngai ũrĩa wombire thĩ na akĩũmba igũrũ atĩ hĩndĩ ciothe nĩ gũgũthĩnia cigũthĩnagia atĩ ona ũkomete gĩtĩ-inĩ ũiguaga kurugucu mwena ũrĩa na kurugucu mwena ũcio ũngĩ ndũgakoma ndũgokĩra ndũkarĩa irio cikinye nda nĩ ũndũ wa kĩrĩa wathire ũkĩingĩria thĩinĩ wakĩo roho ũcio ũtũũraga ũgũthumbũraga ũthamaki ũcio ũtũũraga ũgũthumbũraga mũthenya wa ũmũthĩ anja ĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ ũthamaki ũcio wĩ mũneane moko-inĩ maku ũnine wĩre Ngai kumanagia na ũmũthĩ niĩ ndigũcoka gũtungatĩra ngai cia mĩhianano nĩ ngũgũtungatĩra we wika na nĩ tondũ nĩ njũĩ ũthamaki ũyũ nĩ wahe hinya na ũhoti na nĩ waũneana moko-inĩ makwa nĩ ngũregana naguo tondũ maandĩko thĩinĩ ma Matthew 18:18 marauga nakĩo kĩrĩa gĩothe tũkarega gũkũ thĩ kũrĩa kĩohe wohe ũthamaki ũcio ũwerekerie rĩa nduma uge ndũgũthamaka rĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ona niĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ũthamaki ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩthamaka ona thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ nĩ tũrege mothamaki ma ndaimono tũregane namo tuge tũtigũthamakĩrwo rĩngĩ nĩ ũhoi wa mĩhianano tuge tũtigũthamakĩrwo rĩngĩ nĩ ngai cia Baali rega kumanagia na ũmũthĩ nĩ tondũ hinya na ũhoti ciĩ moko-inĩ maku rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na rĩa mbarare rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũgĩra mũno na rĩheo ũgooci nĩ tondũ rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩa ma wona warĩhoka rĩtwa rĩrĩ rĩnene gũkĩra marĩtwa marĩa mangĩ mothe ũthamaki ũcio Ngai witũ nĩ ekũweheria Ngai arotũgĩra mũno Ngai arombarara mũno nĩ tondũ nĩ mwega gũtirĩ take na gũtikagĩa take mwĩtĩkĩrie mũtũrĩre-inĩ waku athamake nĩ tondũ nĩ Ngai mwega haleluya nĩ twakũgoca Ngai twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai amũkĩra ũgoci wothe mwene hinya nĩ wega nĩ tondũ wa eroreria ya itũ Ngai mothamaki marĩa marathamakagĩrwo nĩ mĩtũrĩre-inĩ yao marĩa maracemanĩtie nĩgetha mamanine kumanagia na ũmũthĩ Ngai witũ nĩ ũramamomorera na nĩ ũramehereria mothamaki macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ twagũtĩĩa Ngai na twakwambararia in the mighty name of Jesus Christ we Ngai rĩu nĩ tondũ nĩ ndona mahinda maitũ nĩ mathira mwĩroreri ngwenda gũgũtigĩra kiugo kĩu ũthuthurie mothamaki marĩa mangĩkorwo magĩthamaka mũtũrĩre-inĩ waku makagiria Ngai agocwo makagiria Ngai ambarario mũtũrĩre-inĩ waku meherie nĩ maneane mũtũrĩre moko-inĩ maku nĩgetha manine kũhĩtũkĩra rĩtwa rĩa Jehova kũhĩtũkĩra rĩtwa rĩa Jesũ kũhĩtũkĩra hinya wa Ngai ũhoe wĩtĩkanĩrie nani atĩ ũthamaki ũcio ndũgũthamaka rĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũrĩthamakagĩra Ngai ũrĩa wombire thĩ na akĩũmba igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ niguze tena niguze tena niguze
Bwana niguze tena, niguze tena, niguze tena, niguze tena Bwana niguze tena. Asante Yesu. Ino nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.